Thank you muno mwirorwa wa QTV tafara kwa rushini getwo Mwangi wa munukuni rushini rwega tworoka gucemania na ngaihoka togno Jopararu ngwiraga itaga president na korwa gitwarithia na mbere na njira njega na nyindoko na ngwiraga atikana na uteti na maundu ma bururi na nijuka gutigirira maundu maria makugiaga o muthenya maundu maria korwa gucemania na muturira waku wa o muthenya ni ndoka na twakorwo tukimarora na twakorwo tugiguteithia korwa wina gathina twakorwo tugietha kihonia na nikio ngwiraga njururaga getha mundu ugikorwo agiguteithia mundu ugikorwo agikuruta kana agiguteithia muturire-ini waku na muthenya wa muthina mugeni wa bata na ndirenda tukorwo tugithondeka kana tukiaria uhoro wigie ugima wa mwiri na tugima wa mwiri tu ndaiguire women wa Kiambu uga arume aria twagira thimiro turaria he mundu maratuthumbura muno tirahota guciara tena tociara turaciarwo tuiretu na nikio ndagwethera ndagitari tukorwo tukiaria maundu mo ciari na muno makiria tondu turakiaria ruthiomi rwe uraigua tukorwo tukimenya mathina umanaga naku na uria tukorwo tukihurana mo na thini wa studio ngina mugeni ni ndagitari ndenda kugeithie na agitwire we niwe na kuri umite na kuma tugithi na mbere ndagitari ndiakihanya thengi muno ndo waguka gwa Ikuyu. Asante sana na kamera ino ukire mwiroreri uria witagwo na kuria ukiumire ndakugeithia mwiroreri waria othe uri marito mako ni Dr. Francis Kagwe kuma Alpha Health. Alpha Health tukoragwo haria Ken Banco House hakuina Afya Center. Thengi muno ndagitari na kuria Afya Center ni kwega fiu Alpha kuhana ate ni kwega fiu no teithiriria andu no ma mwiri mathina ta mura gweta kana ta mura igwa makiariririo no turateithia andu na makahota guteithika tajira tiri baithe twambiririe na ndeto icio gathoni wa Mucombora buru akiuga ni mati endera twagia rotho miro twagia muno arume tutire mogwa kwihura tutire hura gwikite uguo kwina mathina maingi muno arume mena mathina maingi muno na arume no matiendaga guthii thibitari hai aruthi na thibitari ri kona mundu rume agithii thibitari umenya mundu rume ucio ni muhatike ni murimo na ru ni tondu wa gukira muno ni akinyite ru handu nginya arume makorwo ni marahotererio muno ni mirimo kana ni mathina maingi amwe ru na mathina ru ma uhoro wa urume kana undurume mathina maingi ni tugukorwo tukimarora na tukuhota kuma-analyze kumarora the medical background ya mathina maya na uria arume mabati gukorwo makihurana namo kana uria mabati gukorwo mirimu ibati gukorwo ikirigitwo. Thengi muno ndagitari riu twambiririe utwire atiriri thina uria munene wa arume muno makiria tuka thini wa uciari ndiko cijuga kuga madasho thina uria munene ugumiria arume ni uriku otogo nduga arume mena mathina maingi muno twambiririe no horo wa mirire na nginya ni undu wa ringi mathina ma kimucii ugakora ringi mundu rume ndarahota kuria uria gubatie na tombirire tukiririria horo wa mathina ma rume hena indo kadhaa tukoragwo tukirora kindu kia mbere nturoraga kindu tugaga existence of other medical conditions other medical conditions iria ciatagiriria rume kindu ta diabetes high blood pressure mau ni indo igiri iria ikoretwo ikihinyiriria ugima wa mwiri kana ugima wa undurume wa rume tondu kindu ta diabetes kana high blood pressure ni ihotaga ringi kuhura mikia fulani kana mikia iria ya undurume ni ari mikia iria twitaga corpora cavernosa. Corpora cavernosa ni mikia iria iteithagiriria gutwara thakame thiini wa kiga kia mundurume kiria twitaga penile tissues kana the spongy tissues. Mikio ni ringi ni huragwo muno ni diabetes na ikahurwo muno ni high blood pressure igakorwo igishrink igatuika ati riu ndirahota coordinate thakame uria gubatie ucio ni undu umwe existence of other medical conditions. Number 2 ni turaga horo wa lifestyle and lifestyle ni uri harokira maundu mau ta diet emirire tukarora maundu ta occupation occupation ni wira mundu rume araruta ukora mundu rume ngi ni araruta wira murito ungi ni araruta wira handu hena urugari muno ma ni maundu mamwe maria makorwo maki affect undurume wa mundu kana horo ucio wa madasho twi hau horo wa lifestyle ri wauga wa mbere ni mirire wira uria mundu araruta
na tajira tiriri ni au tukiambirie ngukurite gathani wa Mucomba ni mumbuge mutumia wa Kiambu araugiria ati njohiria iranyuo ni andu atwaragia ruthimi ruru ri ati ni imwe icangiire gukorwo ati matirahota ndeto ino ni part ya lifestyle muturire ura turaikara lifestyle and lifestyle ugo dauga hena ita diet occupation hena indo ta alcoholism johi indo ta smoking icio ciothe iroka under lifestyle na ni majohi icio togo nderethera ona cio ringi ni hatagiriria muno mikihere ya undurume iria ndeta copra cavernosa na bado igatuma secretion he hormone ya mundurume muhimu muno ya mundurume ni tugaga ni responsible na all male sexual functions testosterone hormone mundurume ni ari hormone igire muhimu muno ni ari hormone twitaga testosterone na ni ari hormone ingi twitaga vasopressin ugakora secretion ya hormone iria kana glands ni gai ri secretaga hormone iria igatuika ringi ni irutaga hormone icio igatuika ringi ni ireka ate ni irahinyiririo muno ikago secrete hormone ya cia kuigana ugakora the male sexual functions no nginya igeka ate igapungua then tukiria okoni tohoro wa occupation ugo dauga ringi wakora mundurume ni araruta wira murito muno tuga secretion ya hormone yo ya testosterone ikoragwo at the maximum kana wingi wayo ukoragwo riria mwiri we in a state of rest yani mwiri ni uhurukite ugo ringi wakora mundurume ringi ni araruta wira murito muno acokia tukanie na njohi maundu maya mothe magakorwo meziru ndangihota ona atia akora ni anyito ni mathina nginya ta mau ma ED erectile dysfunction kiga kia undurume gitingihota gukirwo na hanini no ambiririe ringi na weak erection akora ringi riria giokira ni undu wa blood supply ukorwo ti ya kuigana akambiriria na weak erection kuma uguo agathio uguo nginya kiga kiu giga fail few nigo riu akinyitwo ni thina ucio wa ED kana erectile dysfunction na no igwete andu arumi aingi atumia kana the partners mara complain ona ni ngoragwo nao aingi muno aria mokaga kunyona haria ukona mundu riu nginya ni akinyite handu ati mutumia noe no aramurehe thibitari tondu maundu ni mathukire biu yakore boka initwo ni gacathi wa thuoi augaga ati ni ndu uria kinyuite ri ati aririkana ya kamacini ya githii gucucu hau no njohi ya kinya rume hau niwe makinyetie riu ri ni nderethera horo wa occupation na lifestyle the other issue kama tuthite handu hangire tuhaga occupation ri he mundu he na ti muthuri ni mwanake we ti mukuru guo muno kuria ruta wera macina gacuma matindo urugani urucio na erika kujira hindi ngiati we gwake ri ni ikaraga ajiri ni ikaraga nginya mieri ria tari ria makoragwo nake nyumba yo ni atia ni tondu urugari uria mutogo nderethera occupation kana mundurume wothe uraruta wira environment ni no urugari muno secretion ya the male hormones ni shokaga thi muno secretion ya testosterone ni shokaga thi muno ni tondu urugari mathina maya ni tumona nginya na long distance drivers tondu wa guikara thi muno na environment area ya ukoro no urugari muno ugo taru mundu tocio thina wake umanite tu no urugari secretion ya hormones cia undurume igakorwo ciithi na ciithi ni kuga onake functionality yake kana performance yake the male sexual functions no ginya cituike affected tatari atiriri turi hau kamera tutie point wengi koguo he ni moira ta mariku maria kana ni situation ile ko mundurume atafati gwikora ithan ona ko ni waira menyo ria agwibanga ugikorwo moira ta mau ni marakorwo makihotomia undurume wake utire wira muru wira na no ginya wira urutwo no ni tukaga ni wega mundu bado wake kati akamenyerera mwiri wake taruo korone tacio long distance drivers ni tuga mundu ndagekire nguo nyingi muno tukayukira nguo nyingi muno okorwo ni ta mushifi make sure ni uregeretie mushifi yani make sure at least environment yo ina riera ria kuigana ona kana ni tocio wa gucinira cuma ni make sure kuina riera ria kuigana
and then no gokira okorwo ni wira uri karathi muno no gokira ugeka some exercise muno and again otogo there not extreme exercise aikorwo ni ufati gwika exercise ika exercise iri ifatie indo ta jogging walking indo ta icio ni iteithagiriria muno kugura ndagutwira taru ndiguci iri hembe we no njithe iho ndekira tumfito tuho twaji tumunyithie turia twekagirwo ni iritu urenda gutwira ru mundu ucio no ekore hatikaini kwanya taru kuno rugari uguo. In fact nyonete ingi muno ginya na kianini wakora mathina maya ni mamanyitite. What I mean is no wega mundu agatiga gwikira nguo tight muno. Make sure nguo iria urekira at least ni ira allow some freedom kana ni ira allow riera kuga wenda kuga anyway goda kuga ke matha yende mekere ke matha ikaraga ati he kuru tare kuhinya muno no wega ona regi in fact ona tatumia ntoma encourage muno leke mwiri ukoro na riera ke mwiri uhurwo ni riera ruri uma point goda guthie ukutwete ukugite riu hena occupation lifestyle indo ta age na age riu turora miaka kuma 65 kuma 65 years ni ukora mundurume the hormones the male hormones irashoka thi ciene na maundu maya mothe ni tuhotaga kurigita ona ta thuri acio a miaka iyo bado no moka na tukarora uria magiteithika na magota gucokia functionality ciao. And last time maundu maya ni maroneka maki happen naturally without any reason. No kuona anakia nini anakia miaka 19 mariona mathina maya hau no gwenda ukuria atiriri tondu tene twakigua mathina maya me andu aria maikangitie miaka no ndugu cikinya tumwona tunini nderagia na mundu wa chemist ajira maturite nduka-ini icio magitie tupito gitukoragwo ku enhancers kana enhanced pills na tuga enhance mundu othe urahuthira enhancers iyo koragwo shortcut na it's not a permanent form of treatment na enhancers ni ire mathina maingi muno kuthira enhancers ukoragwo uria kindu kiria ukoragwo gika ni ati ukoragwo increase the rate of heartbeat heartbeat yongerereka blood pressure ni haishaga na blood pressure haisha ni kuga thakame no iri kinyira every organ of the body ciga ciothe cia mwiri nikio ona nginya riria mundu ahuthira dawa ta icio ringi ni anyitagwo ni ta headache tondu nginya mutwe mwenyewe ni ura receive thakame excess utarafatara so if all the organs of the body ni irakinyirwo ni thakame ni kuga nginya iria penile tissues no igukinyirwo ni thakame by force oguo tiate mwiri urahuthira the natural method the penile tissues cia kinyirwo ni thakame kana cia receive thakame kiga kiria kia undurume no nginya ki rikate mundurume ucio no nginya arigia na erection ne could last for a few hours tuga ni risky, it's a risky method. Number one kugerera kuria kwa heartbeat no kurehe rupture kana gwatoka kwa the main blood vessel miki area ya ngoro ta aorta mundu ucio no anyitwo ni kindu ta heart attack ninge ni kugerera kuria kwa blood pressure kana blood pressure ira kwaisha kumana na kuthira kwa dawa iria ni gutumaga mikiha ya ngoro ikorwo na kindu gitagwo vasodilation kana kwararama miki ira yararama ni kuga muthenya umwe riria ngoro iriaga pressure ya kuigana kana ire mone kuihuria pressure miki ira ni kaga kwabatia thakame thakame no irugame na yo ngoro no irugame heart attack heart failure mau ni mathina maumana na enhancers. Number 2 guku yoro imwanani nikora imwanani muno ni ira engage na indo ta masturbation na masturbation ni kuona madhara maingi muno terekereire ndagitari nikitobe twikirie tondu point ni yo wagweta ri na ithumburite mbeu njithi muno makiria ho he mundu rakoretwo kijuria tiriri wiraga kana wira-ini witu turagio kirio mundu akara muno gucokia he handu wauga taru mundu ahuthira dawa ici wasita enhancers he ndagika iria ithini utahuthirite kindu we natural ugo ngai akumbite ri he ndagika iria kiga gipati gukorwo kirugamite twacokeria ni gutwira mundu mau mero rire kitobe tuikirie tina ndagitari Francis
na turakirita maundu maria mathumburaga andu muno, maundu maria andu aingi matendete kwania muno makiria arume, na maundu megie uciari, maundu ma kuria nyumba ya iciriro. Niki twambe tukiria tugucokereria.